Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Tayari gũkũ nĩ Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku ngũkorwo ngĩaranĩria na mbeũ njĩthĩ ndereti-inĩ ya mbeũ njĩthĩ gwĩbanga kĩmbeca mwaka ũyũ wa 2026. Reke njigue ũrĩa mbeũ njĩthĩ mebangĩte na maũndũ marĩa rĩngĩ magĩtanyĩte gũkinyanĩria itegũte mahinda korwo gĩkĩnguhĩrĩria wanjie na marĩtwa maku na hihi we wĩbangĩte atĩa mwaka ũyũ kĩmbeca. Thengio, hamarĩtwa njĩtagwo Samuel Ngugi, mũikari na mũyuthi wa kuma gũkũ Tayari. Kĩmũhuko tũrenda gwĩbanga mwaka wa 2026 ũrĩa tũkũhota gwĩkũria. Mĩaka ĩyo ĩhetũkĩte nĩtũkoretwo na mathĩna maingĩ, tũgakora tuona mbia tũgakorwo twĩ wasteful mũno. No kwanjia rĩu thaa ici twĩ 2026 tũrenda gwĩbanga wega mĩhuko ũrĩa tũrĩhotaga gũ-save mbia nyingĩ nĩguo tũhote ona gwĩkũria kĩmaica. Wakerĩ nĩngĩenda kũria thirikari itũ, nĩtũiguĩte Nyota Fund nĩraheanwo kũndũ kũngĩ guothe, no gũkũ gwitũ ndĩtũkinyĩire. Na tũngĩkorwo tũkĩmĩona na tũingĩrie kĩndũ mũhuko rĩ, no tũhote gwĩkũria na kwĩyendereithia nĩ wega. Na hihi rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mũrekaga ma wĩitangi wa mbeca ũratanya wendo gũkorwo ũkĩmeka mwaka ũyũ? Haya, nĩ wega. Mĩaka ĩyo ĩhetũkĩte nĩtũkoretwo tũgĩtũmĩra mbia ũru mũno, tũkoretwo tũgĩtũmĩra mbia na wĩitekangi, tũgakorwo tũkĩhũthĩra ndawa, tũgakorwo tũgĩthiĩ sherehe mũno. No kwanjia rĩu ayuthi aingĩ nĩmanjĩtie gwĩbanga, sherehe nĩtũrĩthiaga no tũgũpunguza, nĩtũgũkorwo na limit. Nĩ sawa, reke njarie na mbeũ njĩthĩ ũngĩ korwo tu ũgĩkuhĩrĩria twĩre marĩtwa maku na hihi rĩ we mwaka ũyũ ũrebanga atĩa? Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Sera Wanjikũ, mũikari wa Moro na mwena wa Tayari. Ithuĩ mwaka ũyũ twĩbangĩte gũkorwo tũgĩ-save mbeca citũ, tondũ ta yuthi nĩtwagaga gũ-save mbia tũgathiĩ masherehe, no mwaka ũyũ nĩtũrebanga gũkorwo tũgĩ-save mbeca citũ nĩguo cigatũteithia gabere kana mĩaka ĩngĩ ĩroka. Thengio. Hihi we nĩ atĩa ũkoragwo ũgĩka na ũratanya atĩa kwararamia ũndũ ũcio nĩgetha ũkorwo ũkĩona mbeca makĩria? Niĩ hakwa nyendagia mĩtura, nyendagĩria mbeũ njĩthĩ ya mwena wa Moro, ndĩmendagĩria tũmĩtura haha, na mbia icio iria nyonaga nĩndĩbangĩte kwandandũra wĩra wakwa na gwandandũra kĩ atĩ no hote kwandĩka mũndũ ũngĩ wa kũtwendagia nake mĩtura. Hihi tũgĩtiriha rĩ, ũtaro waku kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ũrĩkũ? Andũ matige kũhũthĩra mbeca ũru ta mbeũ njĩthĩ, tondũ mĩaka ĩngĩ ĩroka tũtiũĩ ũrĩa thirikari ĩgũkorwo ĩbanga maũndũ mao. Koguo andũ mahote gũ-save mbia ciao nĩguo cikamateithia maũndũ-inĩ mao. Nĩ ngatho. Mwĩroreri wa Inooro TV, acio nĩ mbeũ njĩthĩ akuma gũkũ mwena wa Tayari, na nĩmakiuga onao marĩ na mĩbango ya kũhũthĩra mbeca ciao mwaka ũyũ, na ũndũ wa mbere ũrĩa matanyĩte gwĩka nĩ kũnina wĩitangi na iria magĩtaga sherehe magĩkorwo magĩkĩnyihia nĩgetha mbeca iria marakĩona ikorwo igĩkĩmaguna. Nĩ ũndũ wa mahinda ndirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa Tayari, Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.